John Kafue makiria ya miaka 59 akoretwo na wathe wa maguru. Ino nĩyo ngari yake akiumagara guthi wĩra na mĩhang'o ĩtiganĩte na agĩcoka na mũciĩ. Barabara-inĩ cia ndũnyũ ya Kagondu-inĩ nĩoĩkaine wega. Ona utamenyete kũrĩa arutaga wĩra kana kũrĩa aikaraga, mĩtũkĩ yake arĩ barabara no ĩkwĩre ũyũ nĩ mũndũ wĩ kĩo, ndahana kũgũtara. Wona arĩ na ihenya rĩrĩ harĩ kũrĩa arathiĩ wĩra-inĩ wake nduka-inĩ cia Kagondu-inĩ. Ũyũ arutaga wĩra wa kompyuta, gũthondeka kandi cia maũndũ matiganĩte hamwe na motungata matiganĩte ma kompyuta. Na makĩria mũno haha noho ahingũrĩte thukuru wa gũthomithia maũndũ ma kompyuta. Tũgũka haha he insert. Githĩ ndũrakĩona aya nĩ arutwo marathoma. Tũke haha shapes. Ũyũ rĩu nĩ wakwa. Rĩu haha ngoragwo ngĩthomithia, ngakũruta wĩra wa typesetting na photocopy. Na wona marĩkia nĩ ndĩmaheaga certificate yakwa. No niĩ certificate ona ndimeraga. Certificate nĩ useless. Certificate ya computer nĩ torĩa mũndũ angĩneo cabi ya ngari, wĩrwo ke twarithia kana ndenda ũndware hana. Ũguo certificate ndimeraga it means nothing to me, tondũ haha ndimathomithagia rĩu ũndũ practical. Haha nĩho mũthuri ũyũ arutaga wĩra wake, kĩo gĩake nĩ kĩa mwanyama. Nĩ ũheaga umithio, tondũ akorwo nĩ ciana ciakwa, ndĩna ciana 6, kĩrĩa tũrarĩa kiumaga haha, akorwo nĩ thukuru kiumaga haha. Wathe wake wamũnyitire mĩaka mĩingĩ mĩthiru, na ũndũ ũrĩa ekire nĩ gũtua itua rĩa gũikara mũtũrĩre mwega na wathe ũcio ategũcokia oro na hanini. Ndarwarire ndĩ mũnini, ngĩaffectwo nĩ mũrimũ wa polio. Ĩyo nĩ mĩaka ta 59 mĩhĩtũku. It was back in 1962. Na ndaffectwo nĩ polio. Rĩu niĩ ndũrĩte atĩa? Ndũrĩte ũguo. Na ona rĩrĩa ndokire ndemenya, niĩ ngĩingĩrana na andũ na nĩ njiguaga njiganĩire ona rĩrĩa twĩna andũ. Kwĩ mwaka wa 1969 nĩ ndatwarirwo primary ya Joytown. Rĩu kũu tũgĩkorwo twĩ ta pioneers a thukuru ĩyo, na ngĩkũra kũu twĩna andũ arĩa angĩ ma-affectĩtwo nĩ mũrimũ ũcio. Ũguo niĩ ngĩigua o ndaiganĩra na ngĩthoma kinya class 7, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo twakinyaga class 7. Ndakinya class 7 ngiuma Joytown, ngĩjoin Mũhũ High School Gatũndũ, na ndathiĩ rĩu kũu nĩ ndamixire na andũ aya angĩ arĩa matarĩ na any disability, na twathiĩ tũgĩkorwo tũgĩthoma nao o wega kũringana na background ũrĩa rĩu ndarerirwo. Nĩ ndarerirwo na gũikarania na andũ arĩkũ acio a mawathe, na twĩ kũu tũkĩmenyerana, na ngiuga mũtũrĩre noguo wĩho. Tamenya atigithirio wĩra nĩ thirikari o arĩ na wathe na ndakuire ngoro. Onire nĩ wega athomere kothi ya kompyuta, na rĩu nĩ wakĩona nĩ handĩte wega kĩwĩra. Nĩ ndacokire ngĩcarĩrio college Ũthaya. College yetagwo Ũthaya Commercial College. Ngĩthiĩ kũu ngĩka accounts. Ndarĩkia accounts, my cousins makoragwo Nairobi nĩ manjoire na makĩhota kũnifix, ngĩoywo nĩ Ministry ya Information and Broadcasting. 99 nĩ guokire rĩu maũndũ ma retrenchment. I was retrenched, na mwaka wa ngiri no nĩ ndambire gũikia marũa ma appeal makuga
mani consider status yakwa no ndoka tondũ ndĩkĩrĩ gũkũ mũciĩ ngĩona mwaka ũyũ rĩu ningĩ wa 2000 nĩ wathira ndĩna family na marũa marĩa matirĩ maracokia mũndũ nderĩte rĩu akinye marũa mauma ũrĩa wacugurikaga ngĩmwĩra kinyũkia reke nyume na retrenchment ĩyo njũke ng'ang'ane na ũtũũro. Ĩni ũyũ nĩ mũndũ wĩĩtĩkĩtie na njĩra nene ma ndacokagio na thutha nĩ wathe wake wa magũrũ. Kĩrĩa nĩ magũrũ nĩ gwĩka no ngagũkua kĩndũ no ũyũ ũngĩ ũrĩa ũrabatara wĩra ngũruta njikarĩte thĩ ũcio ndũnemaga ona hanini kũringana na ũrĩa community surrounding community ĩnyitĩte kuma o itũũra tũthiĩ kanitha-inĩ na tũkĩona haha biacara-inĩ community nĩ ĩkoragwo ĩnyitĩte wega na ndĩkoragwo handũ ĩrangua atĩ ndĩna wathe ona ta haha ũguo within this area aya me haha betũrũ-inĩ othe ona maita maingĩ makoragwo makĩrira na advice kuma harĩ niĩ ũguo rĩu community ndĩkoragwo ĩkĩngua atĩ ta mũndũ wĩna wathe na mũtumia nĩ okire na agĩtĩkĩra na tũgĩka kinya ũhiki wa kanitha-inĩ na tweka ũhiki wa kanitha-inĩ kanitha-inĩ nĩ matũnyitire tũthiaga haha Kagondu Catholic Church haha niĩ ndatũraga hoyaga Ngai ahe mũthuri na akahe mũthuri ũrĩa akona nĩ anjagĩrĩire koguo niĩ rĩrĩa ndonire nĩ aranyenda rĩ tũkĩendana na ngĩona no atuĩke mũthuri wakwa. Nĩ nyonaga maũndũ maingĩ ekaga ona kwĩna andũ mena moko na mena magũrũ na matingĩhota gwĩka ta ũrĩa ekaga tondũ ciana ici citũ rĩ itirĩ ciaga gĩa kũrĩa na itirĩ ciaga gĩa kũnyua ona hau makinyĩte mũirĩtu nĩ mũthomu nĩ ageka form 4 na no akĩrau nĩ arahota nginya gũthomithia ciana ciake nginya igakinya hau ikinyĩte. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ akoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũthingata andũ mena wathe kũruta wĩra. Arauga ũhoti wao nĩ mũnene gũkĩra kũhoya ũteithio. Kĩu gĩa kuoya kabakũri in my mind gĩtikoragwo kĩho. Nĩ nyonaga arĩ mbica ĩmwe njũru mũno ya gũthiũrũrũka ona rĩmwe nĩ nderĩte cibũ andũ aya mokaga gũkũ na wheelchair atĩ agatindĩka ũguo na kabakũri. Nĩ nyonaga arĩ mbica ĩmwe njũru mũno tondũ mũndũ ũcio he harĩa oimire na angĩcoka hau oimire eke kaũndũ nĩ ekũhota gwĩ sustain tondũ akorwo nĩ mũgũnda akorwo nĩ mwana ũcio rĩu ũramũtindĩka wa mbere nĩ aramũthũkĩria ũtũũro wake tondũ rĩrĩa aramũtindĩka agĩrĩire gũkorwo arĩ thukuru ũguo na mwana ũcio nĩwe ũkamũtirĩrĩra rũciũ. Rĩrĩa mwana ũcio arathiĩ amũtindĩkĩte ũguo makaingĩra mbaa mwana ũcio rĩngĩ arona arathoma life ya nakũu no korwo nĩ aikare mũciĩ nĩ egwĩka kaũndũ mũciĩ. Ũguo ũhoro wa kabakũri nĩ nyonaga arĩ ũndũ mũru mũno na nĩkĩo wonaga ona andũ aingĩ rĩu magĩtũma ithuĩ tũhana ũguo tũhana tũkorwo tũkĩhũthia atĩ wona mũndũ agĩthiĩte ũguo atĩ ũkona akĩheo kanyamũ ngona mbica ĩyo arĩ njũru mũno. Aranjĩra ena kĩoneki kĩnene ma mũtũrĩre-inĩ wake. Rĩciria rĩakwa nĩ ciana ciakwa cingĩrĩkia gũthoma nĩ ngũcoka mũciĩ thiĩ ngahurũke na mũciĩ nĩ nyambĩrĩirie ũrĩmi wa makorobia na indo ingĩ ta mahiũ no nĩ nyendaga ciana ciakwa tondũ ta rĩu ndĩna 2 form 4 wona ciarĩkia na cikũrĩkia rĩu rita rĩtiga nĩ corona nĩ mangĩrarĩkirie November no rĩu rĩrĩa megũgũtuĩka nĩ megwĩka nĩ mekũrĩkia nĩ ngũmathomithia na magĩthiĩ makorwo rĩu mena ũgĩ wa computer kuma harĩ niĩ na reke njuge
uri ukanaremwo kana aremererwo no hanga mutigira. Oima wĩra ainukaga gwake muciĩ gũcemania na famĩlĩ yake ĩrĩa amĩhandĩte wega. Nĩma atĩ wathe ti kwĩremwo, wathe nĩ mũndũ ũtuaga atĩ nĩ wathe na tiga gũthiĩ. Nĩ ũkuona mũndũ nĩ arathiĩ na magũrũ merĩ no ena wathe wa kwĩremwo tondũ akorwo ndarahota kwĩhũnia, ũcio nĩ wathe naguo. No niĩ harĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie, wathe ti kwĩremwo, wathe nĩ kwĩhota. Niĩ no njĩtĩkanie na Simon, wathe ti kwĩremwo tondũ mũndũ ũrakĩhota kũrũgamĩrĩra famĩlĩ yake rĩ, nena maũndũ mangĩ manene areka rĩ, niĩ no njĩtĩkanie nawe wathe ti kwĩremwo. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.